Nĩ gĩkeno na ndũhio Kikuyu thutha wa anake 50 kũgunĩka na bodaboda njerũ cia thogora wa raithi rungu rwa mũbango wa mwanya ũrĩa ũrakũrĩkana ta Kikuyu Empowerment Program. Amwe a arĩa magunĩkĩte na mũbango ũcio nĩmatarĩirie gĩkeno kĩao gũkũ makiuga rĩu mĩtũrĩre yao nĩ ĩgũcenjia kuona maratũire mandĩkĩtwo na rĩu nĩmegwatĩire nduthi ciao kĩũmbe. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũinua. Ũndũ ũndũ wa mbere, ithuĩ tũramenyerete andũ aingĩ mũno makoragwo stage nĩ a kwandĩkwo. Ũguo wĩhotete kwĩnyitĩra yaku rĩ, nĩ ũrarũgamia gwaku, bamĩrĩ yaku, na noguo ũrenderea gũteithia ona bũrũri. Ũndũ haku nĩ wateithĩka, nĩ ũrona cia gũ save nginya kũrĩa mbere, ũgateithia gũkenderea, na maendeleo noguo marenderea. Nĩ njega macoke matũnyitĩrĩre ũhoro wa empowerment tu o ũguo matũnyitĩrĩire. Tũtingĩthũra ona ngari no no twende gũtwarithia ona ici nene. Ningĩ mbeũ njĩthĩ acio nĩmagunĩkĩte na mathomo ma ũtwarithia wa bodaboda icio na kwĩgwatĩra marũa kuma kũrĩ rũhonge rwa gũthaitĩra ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA na oho ningĩ makarĩhĩrwo insurance ya bodaboda icio. Tuonire nginya DL, nĩ tũteithĩtie maũndũ maingĩ mũno. Nduthi ĩno rĩ, thirikari ĩrakũrĩhĩra percentage fulani, arabu hau hangĩ rĩ, ĩragũtwara okorwo ũrarĩhagio kĩrĩa kĩndũ 100% ĩrakũrĩhia, okorwo ũrarĩha matatũ ĩrakũrĩhia merĩ peke yake. Ũge commit o kahora kahora, yarĩkia kũrĩhwo rĩ, na nĩ mbia nini ũndũ already nĩ yambĩte ĩgakũrĩhĩra percentage ĩngĩ nene kũrĩa mbere, rĩu ici ĩno ĩtigarĩte warĩha warĩkia rĩ, ũkoya logbook yaku. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa nĩatarĩirie gĩtũmi gĩake gũkinyanĩria mũbango ũcio gũkũ akiuga itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ guothe Kikuyu nĩmahotithio kwĩrũgamia kĩwonjoria. 120,000 na ũcio ũkũrĩha tũtirĩ kĩndũ tũragwĩtia rĩu no nduthi tũragwĩkĩra maguta ũgathiĩ nayo na ũkaneo logbook yaku na insurance ciaku ũthiĩ wĩra ũrĩhage ciringi 200 o mũthenya marĩ andũ 50 nĩ 10,000 o mũthenya thutha wa wiki igĩrĩ tũkagũra nduthi ĩmwe tũkanengera mwanake ũrĩa ũngĩ ũtarĩ nĩgetha program itũ ya economic empowerment ĩkorwo ĩ sustainable na kĩndũ gĩa gũtũra na noho tũramacokanĩrĩria nĩgetha tũhote kũmathondekera groups kana sacco. Oho ningĩ nĩahithũrĩtie mũbango wake gũtigĩrĩra namba ya arĩa makũgunĩka rungu rwa mũbango ũcio nĩ yambatĩra kuona o thutha wa ciumia igĩrĩ nĩmarĩkoragwo makĩongerera bodaboda njerũ kumana na marĩhi marĩa marĩrĩhagwo nĩ acio 50. Ndĩ wa gwĩka ndirĩ wa kwaria arĩa mekwaria nĩ marie mauge ũrĩa mekuga ona rĩu no wonire ona hingo ĩyo twekaga empowerment maugire atĩ ici nĩcio tũraruta haha atĩ citwarwo kũngĩ rĩu nĩcio ici twakĩnengera andũ o mũndũ ainũka na yake ena license yake ena insurance yake ena logbook yake. Ta mangĩtũnyihanyihĩria rĩ matũkinyĩrie ona ngorwo no 150 rĩ ũguo nĩguo tũngĩkorwo gĩ gĩkeno gitũ mũndũ no ahote kũinũka na kamũtu gwake. Gĩkenerera mũno tondũ rĩu thaa ici nĩ kĩndũ tũrona handũ ha kũneagwo reflector ĩno ũkaheo reflector na ĩgũthira ihinda rĩtarĩ kũrĩa rĩrĩ rĩ rĩu tũranengerwo kĩndũ ũgũtũra wonaga. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.